Ngatho cia mwanya muno makiria rucini rwa muthe gunyitega ni uri githiini wa tabarira rikiumango-ini riu twacokeria nigetha tukorwo tukimurika maria mari ngatheti-ini ya The Daily Nation ndomwe na ngatheti ya The Standard na tukorwo tukimurika maria ikiriire uritu muthenya wa muthe kiroko kia muthe tumenye niki kirathie na mbere kuria igoti-ini itugiru na kuri magavana mambiririe wira tumenye maundu makihana atia na niki gitumi kia makorwo magika maundu maria marakorwo magika muthenya wa muthe koguo macio ni tukorwo tukimurika muthenya wa muthe twambiririe na ngatheti ya The Standard ngatheti ya The Standard tore guhutirie igikirire muno makaria maundu matiganite na muthenya wa muthe igikirire muno makaria uhoro igamaine na maria marathie na mbere kule thiini wa igoti itugiru uhoro ikiririo thiini wa karatathi ga keri ga gatatu ga kana ga gatano ga gatandatu ndu na karatathi ka mugwanja na ni gukiona wega muno makaria hau akiri na aria maragitwo respondents akiri na respondent wa mbere na wa keri mundu gutwo Fula Chabukati na mundu gutwo Ndagitari William Ruto muthenya wa ira urari muthenya wa ukorwo magithikiririo muthenya wayo niguo gwakiri na petitioners kana aria matwarite mateta ari hamwe na Raila Amolo Odinga kuri na mundu gutwo Ukio Mtata gatagati ka andu aingi aria magitwarite mateta mao mbere ya igoti riri itugiru na riu ni turakionire muthenya wa ira nao maikorwo magicokia mateta maya muthenya wa ira na riu ni gukiuga ati muthenya wa muthe niguo maundu maya mekorwo magikirikirira igetha nao majaji maiko maikiheo thiku cigana ona ari hamwe na muthenya wa rucio muthenya wa kiumia na muthenya wa jumatatu riu maikorwo makiheana maumirira makiria maikorwo maikiona na guthurima na maikorwo magikirekereria itua riao na ukimenye nituko tukire na wakiri muthenya wa muthe tuteithirie kumenya ni matua mariko igoti riri ringitua ni ari hamwe na guteneria githurano gucokerwo gwa utari wa kura nturonire komwe na komwe utari wa kura githii na mbere koguo cio ni undu tukionete githurano gitenerio gicokerwo ringi kana hihi Ciira no ukorwo gitenerio na maciro rikane macira manana ntukiona uria maundu mekorwo magithie na mbere ni undu wa korwo na Ciira uyu andu megwitwo respondent marakiri na mawakiri o mundu akiri na mawakiri yake kiheri no akiweta mundu gwitwo William Ruto ari na mawakiri makiria ma 50 Chabukati ona akiri na kiheri kia mawakiri aria marakimurugamira na muthenya wa ira ciuria nyingi muno makaria ciragithia na mbere na hari maundu maria mundu gwitwo Chabukati ndomwe na IBC marakorwo makigitana muno no agatuma hutitwo aria mahutitio thiini wa karatathi ka mbere ka ngatheti ino na wa mbere ni ati mawakiri ma mundu gwitwo Fula Chabukati marathia na mbere gukorwo makiuga o githurano kuringana no gietabanirio na njira ya waragania hatari impartiality kana gitari na partiality kana kwenderera mwena o wothe na toria igoti ria kiheanite matua mayo mwaka-ini wa 2013 na 2017 na riu mwaka wa 2022 ne ukiuga githurano ikiratabanirio kuringana na mitaratara iria yagikorwo ikigirwo na nikio turakionire ukiri na argument ya kindu gigwitwo rejected ballot na ugiakiuga rejected votes na ugituika modu riria kuragitagwo percentage kana kuragitarwo gicunje keigana hari kura iria ciagikitio kura ici cia rejected ballots citigikorwo cigitarwo ona kuringana na uria gwagikorwo ukihitikio mwaka-ini wa 2013 ndo mwana 2017 ni acirithania nene hindi iyo mundu gwitwo William Mutunga na mundu gwitwo David Maraga na riu ritarire ntugetera tukigwitua ria mucirithania munene Lady Justice Martha Koome niwe mutumia wa mbere ukorwo ikarire Giturwa giki na nitugukorwo tugitereire muno makaria itua riake ria ukorwo rikihana atia riri twerekeire thiini wa githurano kia mwaka kana riri twerekeire guthikiriria itua ria mwaka wa 2022 undu ucio ungi ni gamaine na ni gwagituikite ati gutirio kwa githurano thiini wa icigo mbunge-inya undu na county ya Mombatha county ya kuria kundu gwitagwo Kakamega undu na icigo igiri cia wadi ari hamwe na Nyaki na kuria kundu gwitagwo kwa Njenga thiini wa Embakasi gwagituika ati ni kwaguoyohirie andu mage gukorwo makiyumeria na koguo gugikithurimo wega muno makaria kuringana na petitioners ni maraugaga ati giki nikio giatumire andu matikeyumerie nigetha kuhe mundu gwitwo William Ruto chance ya gukorwo ikiingira thiini wa Giturwa giki no muthenya wa ira turakigwire mwena wa defense kana aria marakorwo makirwa na Ciira uyu magikiuga uma wao ni ati hatiri undu tocio wagikikire na turakiona makiheana kindu gitwa comparative data kana gukorwo makirora ati ona thiini wa icigo mbunge cia kuhiriirie kundu ta Rongai ta kuria gwitwo Njoro kuria mwena wa Moro ugakiona ati gutiari na utiganu munene no agakora nginya he kumwe gundu gwitwo Rongai kwakiri na
turnout nene ukira thini wa icigo icio na twakena magitithera na njira iyo undu ucio ngi ni hirigi maini na kindu gitagwo diaspora na prison votes iria kuragituika undu mwana iria ciragitukanira na kindu gitagwo stray ballot ni marakiugire stray ballot fati ukorwo igikihingisha andu kana ukorwo igitukania andu na njira yothe na ngwiciria waki tweko tugicemania nake ne ukwa gitwetheria stray ballot niki giathire na mbere tondu ni uhoro rikehete uhoro muhiu muno makiria ndakigwire majaji muthenya wa ira makiuria gikira ntukumurika ginya ciuria cia majaji aya tukorwo tukigwa hihi majaji nao niki gikimarenda gukinyira mbere ya matuite itua riao thini wa mwaka wa 2022 jaji ni marenda kumenya stray bullet ciari cigana na niki gikorwo kigirirwo nigetha kumenya niki gigwitwo stray bullet koguo kana stray bullet no ni stray ballots gucogia muhara bekenda kumenya stray ballots ici ni gukiuga ati undu ucio ngi ni horo igemaine na infiltration ya IBC system ni kurikana muthenya wa ira waiyo ni twaikorwo tukiona kindu gitwo mundu gwitwo Dickson Kwanusu ni ukimenya wega ta wega ni PA kana muteithĩrĩria wa mundu gwitwo Fletcher Bukati ni kuragituika ni ngire thini wa system cia IBC no muthenya wa ira ni turaikorwo tukiona mawakiri magitetera IBC na magitetera mundu gwitwo Fletcher Bukati makiuga gutire mundu ungihotire kuingira thini wa system ici tondu ni urakigwire kwina server inyanya na riu turakorwo tugikerethero ni njue ni uragikirumagirira na ikondu na kirumirira ni ati kuri na underlying servers ati server ino no ikorwo ikirora niki kirathie mbere kuri server iri ngikuona ukiuga ati utiri undu wothe ungekorirwo ikihingicana na ikoni ungekorirwo ikihingicana IBC yari cemba gutigira ati maundu ma mothe ni mangiekorirwo magithurimo na njira iria kiagiriire muno makiria na uhoro ucio ungi ni ukorwo magikiuga utiri na uira wa kuigana kuma kuri Raila Amolo Odinga hamwe na aria angi mugwanja aria magitwarite matata mao thiini wa igoti itugire na koguo makiuga hatiri na undu o wothe ubati ukorwo githikirio ni igoti wigemaini na Ciira undu ucio ungi ni wigemaini na njatukano ya IBC na ici nicio ni hagatagati wa ciuria iria kenda kana issues iria kenda iria igoti riraikorwo rigithurima uhoro wigemaine na njatukano ya IBC andu mawakiria mundu gwitwo Fletcher Bukati na maraikorwo makimutetera na magathie na mbere kuga ari na wigiririkia cio ta chairman wa IBC na nikio agikirio guo ndetereire gukorwo ona kana aguohirio ni andu kana andu aya ni mamutiganirie we no athire na mbere kukorwo akaruta wira wake na koguo ni ukiuga hatiri undu kana mahitia mothe agikira no kigire makimwita hilo na ntokiona icio ginya karatathi-ini ka The Daily Nation na tugithii na mbere oho tutanathie thiini wa icio ingi ni horo igemaine na makomishona yana no majaji ni marenda kumenya wira wa makomishona othe mugwanja ukoragwo uri uriku tondu ni kuroneka ta hikwina kwaga kumenya wega kana kwaga gukorwo magigitaukirwo na njira iria kiagiriire muno makiria koguo ni ukiuga ati hari na mutukanio muingi muno makiria urathii na mbere gukorwo kihingisha aikia kura ona kuhingisha majaji kana kuhingisha kugeria gukorwo magikinyira kihoto kana kugeria gukorwo magikinyira oma wa ndeto ino na kinyi koguo ni maraikorwo magikiuria kiu ni kimwe gia ciuria iria majaji maraikorwo magikiuria niki giathire na mbere na muno makiria tari mundu gwitwo Smoking Wanjala ni araikorwo mundu gwitwo Smoking Wanjala na mundu gwitwo Isaac Renaola ni maraikorwo magikiuria hihi tondu ni mwatwira uhoro wigemaine na mundu gwitwo Fletcher Bukati ni abatie gukorwo agitangatha githurano giki ni mwege gatiba ni ongagirirwo muthenya umwe na aikuto nginya agiatangathire maumira muthenya wa tariki 15 tori ekire ni ari nginya na muthenya ucio wa kirumagire tariki 16 mweri wa kenda ukorwo agitangatha maumiriro macio na majaji ni marenda gukorwo magitaririo wega na ni ciuria mawakiri matoko tukihoka ati muthenya wa muthe ni meko magicokia ciuria ici majaji marenda gukorwo magikimenya na kwenda gukinyira na kwenjera ndeto na kinyi mamenye hihi ri tondu muratwira Bukati no nginya agetangathire maumira ni muwi ni ari na muthenya ungi umwe na arigire go take advantage ya muthenya ucio umwe niki koguo ni kiuria maraikorwo magicokia muthenya wa ira no meko magicokia muthenya wa muthe thiini wa kiria gigitagwo rejoinder na undu mawakiria amundu gwitwo Bukati mundu na William Ruto maraikorwo magitetera ni uhoro wigemaine na kindu gwitwo 50% plus 1 giki ni gicunjĩ kiria mundu abatie gukorwo agikinyitie na togo ndagikugwetera ndagikwira uhoro wigemaine na rejected ballots batie gukorwo cigitaranio na kura iria ciragiterwo gutangatha muhotani wa githurano kia mwaka wa 2022 ni itua ria tuirwo ni Chief Justice William Mutunga rigikora rigikindirwo ni mundu gwitwo Chief Justice David Maraga riu riona mwaka-ini uyu gwiciria no rikori kihuthika tondu magoti ni tukiwete makao makiwaka on precedents kana kurora macira macio mage matwirwo
gwikirwo na njira hana tene horo gwikirwo thini wa karatathi ga keri karatathi ga gatatu karatathi ga kana undu mwe na karatathi ga gatano gatandatu undu mwe na karatathi ka mugwanja toko tukiguria na ihanya ni ndo mathaa maitu tuthie na mbere uko tukithurima uria maundu magithiete na mbere ukorwo magikimuriko heke tu murike riu ciuria nto enda korwo ngigutariria hi andu megutwo lawyers maundu maria marakorwo maikiwa muthenya wa ira na ni gukiona ta mundu witwo Fred Gatia thini wa karatathi ga gatatu toria mwerekeri wa kwara kuonia ni aragithire na mbere ukorwo gitetera William Ruto na njira nene muno makiria na undu umwe na kindu gitwo commission ya IBC kana committee ya ithurano mehaka guku bururi-ini me hamwe na mundu witwo Kioko Kilukumi mundu witwo Kithure Kindiki na muthuri witwo Kirago Kimani na mawakiri mundu witwo Rigathi wa Gachagua deputy president muthure undu umwe na president muthure Dagitari William Ruto na mathire na mbere kurwo makiuga president muthure na Dagitari William Ruto na mundu witwo Rigathi wa Gachagua mwacaguriwa na mitaratara ya kiwatho gatiba ni yahuthiriwo hari githurano giki na hatire ciuria cibatie kuranio kiuria o giothe maundu mothe ni makorirwo makirorwo na njira yagirie ni kuririkana kwina wira wigitwo mbere ni witagwo affidavit ni mundu witwo John Githongo marathi na mbere gukorwo makiuga logs iria huthirire cia IBC citiari nginyaniru ikeru na ciari cia maheni na marakiuga audio ona handu ha apologize akorirwo agikenena kindu gigwitwo logs ingi ona cia maheni makiria no yo timeri yako ni meri ya lawyer senior counsel mundu witwo Fred Gatia ni akorio yukirira ona label ya commissioners na kiuria kinene ni metereire ni kiginya muthenya wa muthia nigetha makorwo makieherania commission ino aiko ni mona mahitia ma mothe ni kigetumire matikeheria kuma commission ino na maikorwo magikieherera kuma kuri commission ino ndrona haha na ciuria cia majaji no ciuria cia majaji reke tucihutie thini wa gatheti ya The Daily Nation to ko thikire tuigue majaji na mo niki marenda gukorwo magigikinyira wathi thini wa karatathi ga kana ni ngukora hau hena mbica ya mundu gwitwo Professor Githu Muigai ona twika attorney general guku bururi-ini na hau ndirakena muthuri gwitwo senior counsel Kamau Karori na muthenya ira marathi na mbere gukorwo magitetera Chebukati na magathi na mbere gukorwo makiuga horo wegemaine na wira wake ni kurikana muthenya wa iyo ndakutaririe wega muno makiria na agikora petitioners aria mokite thini wa igoti riri hari hamwe na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga gatagati kangi kiria giothe makorirwo magikinyaniria ni gukorwo makiuga Chebukati ndabati gukorwo akirugamirira commission o yothe ya ithurano na ni ndakuria majaji ni menda kumenya tondu ni marauga ndabati gukorwo akirugamirira ri majaji ni menda kumenya na mitaratara iriku abati gufutwo na mitaratara iriku ya kiwatho na gaka ni kaundu karia ona respondent muthenya ira marenda gukinyira makiuga gutire na mitaratara yothe ikigitwo githirikari ya gukorwo magigitetera kindu gigwitwo Wafula Chebukati na uthina mbere gukumwa makimukindira na kuga we ni arutire wira wake na ona atari mundu gwitwo Kamau Karori ni nathia na mbere gukorwo ikiuga mundu gwitwo Chebukati ni hero kana ni mundu uraikionanirie ushamba munene muno makiria na hihi ni tuko tukiigua no maracokire marakiorio ni ciuria ni majaji na tuko tukiigua uria maundu megukorwo magikihana ni ukiona hau mwena-ini nginya ni tugicoreirwo uria maundu manaekorwo hau gabere ihinda-ini riri na uria maundu hihi tungi magukorwo magigituo nikio rakiuga hena petitioner uria raekorwo ikiuga na respondent uria ukiuga na kindu gitagwo presidents na riu ntuko tukiigua muthenya wa muthe kindu gitagwo rejoinder tukiigue othe magicokanirie ciuria tumenye na riu ciro wothe ukirekererio kuri majaji mugwanja mathie magatue ciro nginya muthenya wa Jumatatu kuria magakorwo magitue ciro koguo ni ciuria nyingi muno makari ciragithie na mbere gukorwo cikiuranio na tugweterera benji ino ya andu mugwanja kana majaji mugwanja tukiigue uria megukorwo magitua cira na wathi thini wa karatathi ga gatano ni ukiona security team ya IBC na ni ura gituika ati ndiakorirwo igitwist kindu gigwitwo mitambo ni kiuria kia mbere muno makari he ciuria iria kenda majaji marenda gukorwo cikimuriko kiuria kia mbere kana wigiriki ni wariho thini wa kuhuthira technology kana ni kwari na utheri kana ni kwari na uma na mundu gwitwo wakiri George Oraro muthenya wa ira ari kuri Supreme Court ni araikorirwo gitetera mitambo ya ukinyaniria kana mitambo ya kiriu ya IBC maramakorwo magikiuga gutiri undu no umwe wa kurio githuka na njira o yothe na uguo ni gukiuga gutiri mahitia o mothe magikikite thothe thini wa karatathi ga gatandatu horo no rathie na mbere ko gitambio na riu tugicorerwo submission cia mawakiri maya o mundu kirera akorirwo kiuga na ihanya mundu gwitwo Githugu Muigai maundu maria ragikorwo ikiuga ni kuga ati IBC ni hairwo mawatho mwaka-ini wa 2013 togo twahutie na 2017 na magakorirwo makimahuthira IBC ni ratabanirie githurano giki na mitaratara iria yaheirwo ni Supreme Court
kana kiheto ni kiwatho makiuga andu aria makorirwo magicuo kana maria makorirwo makihitithio kugerera kindu gitagwo affidavits kana mehitwa iria makorirwo makiandikithia nete matire marakorwo makiri na cross examination neta jikarie mwerekeri wako ha mundu gutwa Ibrahim Shiri kana jikarie muhori wako mwa bisha mundu gutwa Teri kana wagari damaikari haru nyaje kumuria kiuria mwe kwemwe ni ndu tari turakiona no dikwika muthenya wa muthenya wa Rijonda nituko tukiona makiheo kanya kau ni kiuria mundu gutwa Githumu Gai arakorwo ikinyira one kana hihi ni ahote na gukorwo ikinyira wira uria ukiri nao mateke tumurike muthuri nake gutwa Mahat Somane uyu no rakiugire get over it guciria ni aragitrendete muno kuri Twitter aria makirumagirira na wenera gikuriwa gikiuga gutiri mahitia mothe magithire na mbere thini wa githurano giki na horo munene muno makaria aragitaragiria ni horo iwe na mitambo na hihi guria githurano gitai kurwo gikiyo mundu utoka maua karori nake agikwo githie na mbere kurwo gitetera IBC odomo na commissioner aria eri mundu uto Mboya Mulu na mundu uto Professor Gulie odomo na mundu uto Wafula Chebukati na ukiuga all the matafanirie wira wao na njire rekegire muno makaria kiuria kiria jaji marakiurire karori ni hihi mawira ma commission ya ni mariko ne ohoro tuko tukikigwa thini wa muthenya wa muthi thini wa Rijonda tumenye hihi megucokia kiuria giki na njira ikihana ati muthuri ungi gwitwo Abdikadil Mohammed ona kene umwe wari maraikurio magicokia macokio mao na araikurio gitetera kidu gitera IBC na njira nene akiuga ma commissioner aya ana meheririe ni undu wa maundu mao ene kana kuyenda no ti undu wa bururi wa Kenya ako makiuga ona DCI ne akorio ikigira DCI kiuga DCI ne ta aigireire wira wa IBC yo kurikana kwari na kesi iria aigamaine na andu atatu wa Venezuela aria magikorio maikinyitwo ne DCI ningi magicoka makirekio ni karugano karaihu muno makaria na muthenya wa mothe ni horo uko gikirwo muno makaria thini wa igoti tugiru Katu Kigen ona kerari kuria uyu aikorwo akiri wakiri wa William Ruto ona kerari kurwa gitetera William Ruto na rakiuga from 34A ciothe ni igite na mbere ukorwo cigithurimo na utire mahitia mari marakioneka ugo ne ukiuga ni akinyanirie githurano gikena ni athurio na njira ya giri muno makaria ndu cionge maraikuru makigweta muno makaria mundu gutoka Katu Kigen ne ukiuga William Ruto athuritwo kiwatho na athuritwo ukinyiria 50% plus 1 kuringana na uria katiba ikiuritie George Oraro na ketonto kwa tukimuhutia na ora ikorwa gitetera IBC na mitambo yao na ukiuga hatiri undu wothe wake korirwo githina na mbere na muno makaria muthuri uyu gutwo George Oraro egutura aririkanago ni undu wa kuigira kindu gitagwo NSAC eno niyo kamiti ya mwanya muno makaria ire ikorwo ikire na Joseph Kinyua DCI andu ciothe aria maikorwo na mama kirugamirira kindu gitwo security kana ugitiri wa bururi na kuo ne rugite ni maigireire ugitiri wa bururi ni kuririkana hehe twirigite kumurika thini wa gatheti tukiona Joseph Kinyua netekeririe ati mathiete kuria kuri IBC no matiathiete ni undu wa maundu maya mundu gutwo Oraro raikuriwa ikiuga o mathiete ni undu wa kindu gikigemaine na ukorwo maikiuria Chebukati atangathange muhotani nigetha gutige kuona waga kuguo ni gukiuga ati Oraro na kenera thire na mbere kugo agitetera Chebukati na njira Fred Gatianto ko tukimuhutia na akithie na mbere kuteo agitetera mundu gutwo William Ruto ndu na Chebukati uguo niguo maundu marakihanaga muthenya wa ira kuria igoti-ini thini wa karatathi ga 10 niguo na muthuri gwitwo former MP Anthony Kimeto na muthuri uyu kura gituika riu ni kumurikwo kimurikitwo ni undu ni umwe wa andu aria magikioikaine na njira nene muno makaria Jabeno gitwo Kimeto ni muthuri wa mwanya muno makaria akiri mobunge mahinda-ini matene na Jabeno riu kiria ikiririkanagwo muno makaria ni gacuire kayo gikirora mwerekeri wakwa bicio yarai kuoni hau mundu gitwo Anthony Kimeto ni jamba ikiririkanagwo muno makaria ndu wa wira wayo kuria thini wa National Assembly wetuika wira wake ni wira ukioikaine muno makaria akiri hindi iyo thiriria speaker akiri mundu gitwo Francis Ore Kaparo na ni muthuri ukimurikitwo thini wa rugano ruru tugikionio hi andu aria mabatie gukorwo magithurimo na kumurikwo riri mabuge merekeire ukorwo magikihitio zithiginya karatathi ga 14 karatathi ga 14 gatuni ka gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard drakiona haha ne andu eri maraiko hen mundu wandikitwo Cold War ni guikuruka araikuruka na kurakiona katari ena maitho mahana magikuo na hena mundu urakiambata kendikitwo Gobalchev guciria ni bara iria cirako cigithie na mbere na ni tugicoreirwo hau wega muno makaria na gatuni kaingi na kaingi ni gwiraga ni kanyamu waikoro waikuite ohoro mwingi muno makaria mwarekeri wakwa mundu gutwo Ibrahim Shiri ni ajira kaingi na kaingi bisha ekuaga
kindu gigwitwo kindu kiria kingitaririo na maritwa kana hi ciugo ngirita imwe no ikorwo igitaririo na mbica tuthie karatathi ka muthia ni Arsenal kuratuika matiri marahutwo robetika othe thini wa ngucanio ithano iria mathakite ma game ya muthia maikorwo magithie na mbere ko magika wega muno makiri kuria mahuri Aston Villa bao 2-0 na muthenya wa ira timu iria iragiri kwigarika iharo-ini ni Manchester United marahuri Leicester City bao 1-0 bao ya muthuri witwa Jadon Sancho na gwe ngo maundu maraikarite iharo-ini toria karatathi kau ka muthia agitutariirie wega muno makiria tuthie nginya gatheti-ini ya The Standard ora wikiriwe muno makiria ni horo ucio wigemaine na mawakiri mundu gutwo William Ruto ni wira horo wikiriwe thini wa karatathi ga keri gatatu kana gatano gatandatu ndu na karatathi ka mugwanja na karatathi ga kanana na submission kana argument ya mawakiri yothe cirakiri horo wigemaine na 50+1 technology Chebukati wira wa Chebukati ni uriku na kana mitaratara yake watho ni iriku na horo ucio ngine wigemaine na horo wigemaine na bacia Kemskit na ria cia ikoro cigitafanio na togo dai kuhutiria thini wa gatheti ya Daily Nation ya The Standard thini wa gatheti ya Daily Nation no maundu ma magikirirwo na tegu mundu gutuma Hartsomen ni araikuriwe ikiuga William Ruto ni akinyirie 50%+1 na kugo dafati okorwo ikirio giothe kiwatho wathikiria mundu gutwa Professor Kithure Kindiki na kiarage kiuga mundu gutwa Kithure Kindiki arakiuga bara iria ciari muthenya wa muthia wa githurano okorwo gigitafanio kuria mwena wa Bomas ni ciakionanirie hihi kindu gigwitwo andu okorwo makinegenia na okorwo magitetia gutangathwo kwa mumira na macoka matangathwo makajia kurehe manegene arakiohananirie tarugano rwa kuria Bible-ini rwa Jesu na Barabas kuria rakiugire andu magikorwo makinegena muno makiria Jesu agikorwo kiambithio na akirikia okorwo kiambithio ningi na okorwo makirekeria Barabas magikorwo makirira muthia agikorwo ikihanania uhoro uyu na kuria USA uria maundu makihanaga matuko mathiangu hindi ya mundu gutwa Donald Trump arakiuga niguo maundu makihanaga thini wa githurano kia mwaka wa 2022 mundu utoka mukarori na kenera kiugire IBC ni yakorirwo ikihinyiririo na njira nene muno makiri ona irina wigiririki wa kuigana kuwa akiuga ni andu amwe matarenda kuiganira wathikiria mundu gutwa Dr. Muthomi Thiankolu ona kera kiuga mundu gutwa John Mark Githongo nake affidavit yake ni ya maheni na logs iria twarire ni cia maheni eyo ni meri ya Senior Counsel Dr. Muthomi Thiankolu na mundu gutwa Professor Githu Muigai Senior Counsel na kera ikorwo ikiuga petitioner uri ukoretwo gika maundu maka no ukoretwo gitetia mumira maya akoretwo giko kuma 2013 na riu ginya mwaka-ini wa 2017 ni gukiuga maundu ni maritu muno makari maikoretwo magithie na mbere kuguo ni gukiuga undu ni muritu muno makari ukoretwo magithie na mbere rero ni mwerekeri wakwa tukorwo tukiguthuka thini wa bureki na guo niguo tukorwo tugika twona twacokererie tukorwo tukiri na wakiri na muthenya wa muthu tondu gatheti no maria maingi muno makari gikireire ni horo igamaine na igoti tukorwo tugicokia ciuria cia majaji tondu rakiona mundu gutu Justice Martha Koome hena ciuria ta mugwanja ucio uguo akiuritie Philomena Mbete Mwilo na hena ciuria akiuritie mundu gutu Isaac Renole hena ciuria uritie Justice William Ouko andu haya wothe tumenye ni ciuria iriku ici marenda gukinyira na yakorwo wakiri wakwa mundu gutwa wakiri Karani ni akinyite ciuria icio ni tukorwo tugicokia nake tumenye hihi rejoinder to twero ohoro wa rejoinder ni kigithia na mbere thini wa rejoinder na hihi igoti rigitu atia tuguthuke thini wa gatuni undu mona karatathi ka muthia no ona twacokereria tukorwo tukimurika ohoro igamaine na magoti kana tukorwo tukimurika gatheti hau hakigamaine na ciuria cia majaji haria kindu gigwitwo karatathi-ini ka 16 hari hakiri na agatuni muhe mundu ronio red card na mundu uramuonia red card ndirona ta ndiramumenya wega muno makiria ni wa Azimio na mundu uria komete haria ni referee aguithitio na firingi yake na ni mundu utocha Chebukati Bicio Dikomerigwo aronio red card ni mundu wa Azimio nake uria riu wanengerwo firingi ni mutumia tukumenya Juliana Chelela na firingi yake riu korwo akionekana waingira kiharo muthuri uyu ri no kiria araika haria ni mazoezi areka
Riu wena mweke wa kwihotanira besha farifari o muthenya kuma kwa Nova Promotions. Kile urafatara gwika ni guthie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wekere 507090 orege 507090, account name wekere WTV, amount wekere shiringi 99, nawe wihotanira makiri ma besha. Thaka maita maingi uria wahota niguo uingihie mieke yaku ya kwihotanira. Riria ugwicurania uhoro wa uria ungigwatira mucii muthaka, kundu kuhoreru na kwina thayu uria wagirire family yaku, wicirie Mawega Company Limited aria ni endia nguthi a migunda guku bururi-ini. Amu aya ni meguguteithiriria gukinyiriria kiroto giaku gia kugia na handu ngita haku. Mawega Company Limited mari na broti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia milioni 2, na mari ona cia muigana wa 50/100 irire thini wa Control Development hakuhi na Athi Primary, na uregwate na shiringi milioni 1.2 wariha cash kana milioni 1.3 wariha na installment. Na kuosagana mari na broti ihutitie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550. Mala mari na broti cia muigana wa 40/80 iria ire kilomita 3 kuma Kangundo Road na cio marakwenderia 650. Broti ici ciothe no book na 1,100 balance urihe na mwaka umwe. Macerere umuthi Kasarani Max Plaza third floor kurigani na fegi ya Family Bank, kana uhure thimu namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ica ikuhi thini wa Wega TV. Ica ikuhi thini wa Wega TV. Some of the greatest things that you'll see God do in your life will be because you went back and looked again. In the natural, you don't have a chance. Don't be intimidated. The forces that are for you are greater than the forces that are against you. The opposite of faith isn't, I don't look through it. Touch somebody and say, look again. Look again. You've got a lot of angels that you could put to work in your life by just complaining a lot less and giving a lot more thanks. Ica ikuhi. Who are these people? Captain, you know it's not best for 5 days also. Just say that's Papi kill you for your eyes. Even call us dog. I could just bite her one day. Stand down now, we have you surrounded. If your hands are clean, tell your husband, my elder brother, to do the needful. Because he cannot be wealthy while we, his family members, are suffering. Thini wa Wega TV. Kemuma Prosec Engineering mari ha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ni mugacirithie kuigana no uguo nduri ikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae. Aya madiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post goranita W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Ohono makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mithemba yothe ya electrical products, mithemba yothe ya cable ire na mwaki na itari, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere umuthi Kasarani showroom nyumba-inĩ ya Max Plaza kung'ethania na Kasarani police station kurigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ere guest house barabara-inĩ ya Gaberon.
Namba cia thimu ni 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account ni Jacinta Kemuma Prosek. Riu wena mweke wa kwihotanira besha farifari o muthenya kuma kwa Nova Promotions. Kile urafatara gwika ni guthie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wekere 507090 orege 507090, account name wekere WTV, amount wekere shiringi 99, nawe wihotanira makiri ma besha. Thaka maita maingĩ ũrĩa wahota niguo wĩingĩhie mĩeke yaku ya kwihotanira. TV gitugi kia ruriri. Menya mathaa ma muthenya na gikuyu. Thinacara nginya thaa ĩmwe. Riũa rĩkĩratha, riũa rĩkiuma kana riũa rĩgĩcomoka ngo-inĩ. Thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ. Riũa rĩaratha kana kĩroko kana rũcinĩ. Thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ. Ime rĩaitĩka kana ikĩongithia njaũ. Thaa ithatũ nginya thaa inya. Rĩahiũhia ciande kana mbũri kiumagara kana igĩthiĩ rũru. Inya nginya ithano nĩ mĩaraho ya ciũri. Thaa ithano nginya thaa thita igĩthiĩ rũĩ. Thaa thita nginya thaa mũgwanja nĩ mĩaraho, riũa rĩegereka kana rĩehanda. Mũgwanja nginya inyanya ikiuma rũĩ. Thaa inyanya nginya thaa kenda nĩ mĩarahũko. Thaa kenda nginya thaa ikũmi nĩ riũa rĩarura kana riũa rĩikia huho. Thaa ikũmi nginya ikũmi na ĩmwe nĩ mĩrũgiaka. 11 nginya thinacara nĩ makenga rĩithi, mbũri ikĩinũka kana riũa rĩgĩthũa. Mwĩroreri wa Wega TV wĩ wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ, no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV gitugi kia ruriri. Uri wahorio takanyitira gũkũ Wega TV mwago twakwĩrire tũtigaguthimĩra. Haha tũrakũnengereria thinema cirĩ mbichi. Someone's not counting. 6. Kuma riko moja kwa moja naona cia gatene iria ũtangĩtigithia ũgaikara ũrĩ mũcanjamũku. Eni nĩ gũkũihũrĩra mwago wa thinema hatarĩ gĩthimi. Mwago ũyũ wothe nĩ o mũthenya kuma thaa mũgwanja na nuthu cia mĩaraho na kuma thaa ithano cia ũtukũ o gũkũ Wega TV. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njehokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education
education loans na emergency loans. Tusherero wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, 3rd floor. Hunters ni Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction ni Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twarikia gũcokereria na tarĩa gũkũrĩte tũgũcokereria na mũgeni witũ wa Kirikarani na tũkorwo tukĩrĩ nake agĩteithia tũkĩmenya tũrakĩigua kwĩna rejoinder tũkaigua kwĩna andũ maretwo Ngaskok tumenye andũ aya nĩ arĩkũ na wakĩrĩa akĩigua ararĩ ũmwe wa arĩa maragĩrĩ gatagatĩ ka andũ acio nĩ tũkorwo tũkĩmenya maũndũ macio mothe na tũmenye ciũria ici majaji marakorwo magĩkĩũria nĩkĩ kĩratũma makorwo magĩciũria na hihi magakorwo magĩcokeria tarĩki 5 mena itua rĩhana atĩa macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩthũrima na kũmũrĩka na ririkane kwĩna maũndũ marĩa kenda marĩa igoti itũgĩrũ rĩu kiugire nĩmo ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka tumenye hihi maũndũ ma marũgamĩire ha na hihi maũndũ megũkorwo magĩkĩhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩthũrima na kũmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ twĩna wakiri witũ mũthenya wa ũmũthĩ korwo na kĩũria gĩothe kĩgĩmainie na ciira ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa igoti itũgĩrũ tũgerie kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 7 at Wega TV na maũndũ macio mothe na kuria nyimire ndikire na gafura ndakija mwerekeri wa kwa Ciira ndungigira na gafura na kwa kare ya kare titikiriria niko ingigiria no wega niguo wega wa mwathani eho kana kugeru gari ne oyo gatwika niguo karibu sana mugeithie mwereri wa Wega TV mugeithie ndimwe nejikaite itokite haha amaretwa ni Robin Muremi wa Karani wĩra ndutaga wa wakiri yao wa gĩtĩ na haha etagwo Zimmerman ya MCA na makiuga mathaa makwa matirĩ marakinya niĩ ndĩretĩkĩra ũguo mauga ndauga no tũgweterera rĩu ũmũthĩ nĩ ndagĩkinya ndarĩ Nairobi ndaigĩrĩ ndoka nĩ ũndũ waku ndĩokaga ira amba twakĩte Supreme Court tũrabaĩri no tũramba tũraigua nja tũrerwo maũndũ maitũ meretwo kĩndũ kĩretwo pre-election dispute tũrarĩkio nja no tũrabuatĩrĩra tondũ ona kĩrĩa tũrahoyaga mũno rĩ twaigua majaji makĩũria kĩrĩa tũretagia ngwĩciria ũkũnjĩtĩte ũmũthĩ nĩguo hote kwĩra Mũkenya wĩra ũyũ ũrutagwo atĩa na nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na twambĩrĩrie na hau harĩrĩ nĩguo wambĩrĩrie na kiugo kĩritũ kiugo maitũ tangĩnyite harĩa Rũbambani atĩ pre-election disputes ũyũ nĩ ũhoro mbere ya gĩthurano kana na mũratwarĩte ciira wa ũhihi reke tuge ũũ harĩa 2017 rĩrĩa igoti rĩaugire rĩatwĩrire tũcokere gĩthurano rĩngĩ kĩaugire election is not an event it is a process atĩ gĩthurano gĩtikagwo na mũthenya ũmwe ni a iria ciũkaga kũrĩkĩrĩria mũthenya ũcio wa gĩthurano kiuga gĩthurano gĩthiaga na 5 stages stage ya kwanza ya mbere ĩtagwo voter registration nĩ kwandĩkithia mũhũri kura stage ya kerĩ ĩtagwo registration of candidates nĩ kuoya arĩa marenda kũrũgama stage ya gatatũ ĩretwo allocation of resources nĩ mbia iria IEBC heaga okorwo no ririkane hena handũ IEBC marũaga matirĩ maraneo mbia stage ya kana ĩtagwo campaign activities hau nĩho tũrathuranaga na IEBC nayo ĩbataire gũkorwo ĩka kĩndũ gĩtagwo voter education ĩbundithia mũndũ wa kawaida atĩ wathiĩ kũhũra rĩ ũgekĩra tiki kana ũgekĩra X no ndũkerwo atĩ ũyũ ũrenda wĩkĩre tiki arabu aya angĩ wĩkĩre X ĩyo nĩ wathũkia ũhoro ta ũcio na rĩu ya gatano rĩ nĩ mũthenya ũcio wa kũhũra kura na citarwo na citangathwo rĩu icio nĩcio the 5 stages cia election rĩu kĩrĩa tũratwaraga na mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kigame araugaga hatirĩ na kĩthurano gĩekirwo tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũmwe wa registerio ta candidate legal
ati we ne ikirioja na ikirioja no goro tari wama kirwo agithie twara maratathi yakinya thainya cio tukuri gitumiro imera kirwo aka iratathi ya kuri mu tironekana na ni arikirie twacoka twomahori ni twetagio kindu gietagwo ID copy cia ID gimathigithie na igoti-ini twathi igoti-ini ria high court igoti rikiuga ni urigwitia mundu copy ya ID koguo magicoka ku ya IBC kimera igoti ona ni riauga tufataire gutwita ID na nini ndahindukite na ni ndakureheire ID gicoka ukijokio kinjira ati hena ID taronekana igoti ni riauga gutiri ID ndijekire ballot IBC makimwira riu gwikira ballot ri 900 million tigo gwikira nditiro no karia gwendaga niguo tohoro wa ballot ndaigire kuria makirania rejected ballot na rejected votes lero twikirio hanini twacokereria ri tumenye rejected ballot ici na rejected votes ni kiki kirathie na mbere sawa sawa Riu wena mweke wa kwihotanira mbeca baribari o muthenya kuma kwa Nova Promotions. Kile urabatara gwika ni guthie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wekire 507090 o ringi 507090, account name wekire WTV, amount wekire ciringi 99, nawe wihotanira makiri ma mbeca. Thaka maita maingi uria wahota niguo uingihie mieke yaku ya kwihotanira. Mwiroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kuri ithuĩ ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta meigi maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV, gituge kia rũrĩrĩ. Ne twacokereria no turathie na mbere tukire na muthuri witwa wa kirikarani agitũithirie kumenya niki kirathie na mbere kuri igoti-ini itugiru nguragia atiriri muthenya wira ndaigire mawakiri makiaria na ndaigua kindu kiradukanirie muno ati rejected ballot na rejected vote ndarigo ni kuga atia na hihi ibatie ndakigua makiuga ati nginya ati rejected ballot ici ri tibatie ukorwo igituranirwo na kuri iria cigutangatha president hau na wathiaga atia kiwatho uhoro uyu ri wanjirie 2013 oko no gucokie thutha hanini tugika petition ya 2013 ri mokire na makiuga mundu gwitwo Uhuru ndakinyetie 50% plus 1 ni tondu mataraga na ki na rejected votes rejected votes ri ni ria wikirite uru kana ndunatiki mundu kana watiki andu eri kana wekira x yothe kana wandika ritwa riaku na kindu ta kiu na 2013 the Supreme Court kiumire kiuga rejected votes itingikatarwo gwi kindu gitagwo valid votes cast riu hena kindu gitagwo votes cast acio ni andu aria mokire kuhura kura na hena kindu kiretwo valid votes cast valid votes ni aria macagurire kindu ni aria me exercise ire kindu gia gwika political choice na ndungi force mundu akorwo na choice no ke hau arore ciothe uge ha hatire mundu ndirona ungindeithia amitigie uguo na amecokie uguo iyo iguka iki rejected ballots riu magikorwo na dispute ya kindu gigwitwo kana rejected ballots ici rejected votes no mararegerera muno kumita rejected votes tondu ti valid vote riria wacagura mundu niguo yatuika vote utacagurite mundu ri no ballot ni ballot paper ni ballot paper utacagurite mundu ri ti vote riu nikio marabicana hau matikamite ki rejected votes tondu rejected votes no ukorwo ni ucagurire mundu no twabicana twauga ndironekana wega kana bairo ndiuma njega no the moment waga gucagura mundu kana wathukia paper ndingituika vote 2013 igoti rikiuga ndungitara rejected ballots harike hari
2013 twamitaga spoiled vote okono uririkane twamitaga spoiled vote thutha ici turamita rejected ballot tondu ndigitarika koguo makiuga 2013 ndungitara ki icio hari gutara 50% plus 1 tondu sheria yugite niguo twike president no nginya woe no nginya cagurwo ni andu 50% yaria macagurana plus 1 niguo korwo wina ki majority no mataraga 50% plus 1 na cie ciothe andu othe maria mokire gucagurana no igotire kiuga aca tugitara 50 plus 1 tugutarana ki na valid votes ne gituika niguo 2013 to horo ucio macokia ringi 2022 no na mwena ungi no magicokia ri hena jaji umwe roririe haha roria mundu gwitwo senior counsel Githumo Igai aramwira ugiuka 2013 ri wari attorney general na ni watu waririe haha uhoro wake wa spoiled vote ino koguo na tha ici no nyende kuigura arugamira mwena uriku hari uhoro uyu tondu ni wagicoka ringi uririkane Supreme Court ni igoti ritanyititwo matekane kiria yaugire 2013 no yuge the complete opposite na gutie mundu ukomiuria ni uria yeko decide depending on the situation koguo haria turugamite ni ati niguo tukinye haria tukinyite hakoragwo na mundu gwitwo petitioner petitioner ni uria urehaga kesi igoti-ini 2013 na 2017 petitioner akoretwo Raila Amolo Odinga uria woka wa keri no mwaka uyu ri harari na petitions kenda petitioners kenda o mundu na uhoro wake niguo ingi irarutwo acio angi mareka atia maranyitania iratuika ino ya Raila niyo lead na yangi mamwike atia mamuteithie ta petitioners wathie we petitioner he kindu gitagwo burden of proof we woka kurehe petition yaku ni yakuga githurano ni gitinike kawega kana gicokerwo kana gikanswo kana citarwo ringi no nginya uge umwe wa uhoro ucio na uguo ri ni burden yaku ri kuonia igoti ni hahari na uru niguo kuona magafaili indo cietagwo affidavit magekira documents ogono onire andu Azimio mokire na rori ngima ya documents na magetia iria cietagwo interim orders ni teo ya gucokera gutara 15 polling station icio marataraga uthie kuhingurirwo server no roto cio ni interlocutory tutanathie he petition ha petition ri niho igoti ria ikarire ria thoma petition ici ciothe yanyitania ri igioka na indo kenda kiuga ici nicio tugeka atia tukaroraga tukarora uhoro wa kana ku postpone elections in Kakamega na Mombasa nisia twikire kindu gitagwo voter suppression ni ati igagutuma we muhuri kura ndunahura kura maybe wathia ni undu wa governor na ni mauga governor ndiracagurwo ukainuka na indo ta icio riu magiga indo ciao kenda iria mekurora riu matwika gwika indo icio kenda ri mundu gwitwo petitioner ri akarehe mawakiri make makauga mageka indo cietagwo submissions icio turonaga makaririria indo ici kenda no ria marenda magacokia riu agenda ciarehwo ni igoti ri agenda ri ukoragwo uge we mwena wa yes kana no yakuria whether the postponement of elections ilifanya voter suppression ukauga ni ndirarugama mwena wake wa yes kiyoguo ni undu wake ni tondu ni ciacokerwo na koguo the ciacokerwo ri Azimio ni rekaga atia koguo ni mekire atia ni mahinyiriirio ni andu ao mahinyiriirio ti andu ake amwe no yungi no horo to cio marikia ri igoti ri on its own motion ri na kindu gitagwo authority na discretion ya kuria andu acio maria ciuria no ririkane kesi ni yao ni ya petitioner orio ciuria ri acokia hau
andu megwitwo respondents watwara kesi ri hena uria ukoragwo thitangite riu rita riri mathitangite IBC magathitanga Chebukati magathitanga commissioner Ciira acio nio respondents nao mageka atia makarehe mawakili mao macokie kiria aya mauga no tondu kesi ni yao ri marikia gucokia ri respondents macokia ri ona igoti no rimorie ki ciuria kuringana na kiria mauga imorie kiuria ABC iria turonire hwaini iria gucokio rucini no tondu kesi ni ya petitioner respondents arikia gucokia petitioner akaheo kindu gitagwo rejoinder ati arie specific kuri indo iria respondents auga tondu kesi ni yake aragia maita mau koguo thini wa rejoinder no reke tunyite wega na mairo iyo riu ni andu metagwo petition matwarire matata Raila Odinga YAA acio the Kilifi Okiomtata acio the aya irari ni andu megwitwo respondent aria agucogatia na angi aguteithia guteithia mundu gwitwo na Chebukati riu ningi muthenya wa muthe rejoinder riu aya mari kuo ri macoke ringi macokeria aya macokerie respondent haha ri matingirehe kindu kieru matingiaririria kindu kieru no mariririe indo iria Chebukati na IBC na Ruto marariririe okorwo hena clarification marenda gwika kuringana na ki tondu kesi ni yao na ni yagicokio maugite hena difference ya 33000 votes mundu witwa Mahat ni arokire ira arauga aca icio ri cia stray ballots riu no mena chance ya gwika atia ya guka gucokia kiria Mahat araugire no Mahat ndangicokia respondent umuthe ndangiaria koguo rejoinder ni ya respondents kiria mararia ri no ciuria iria maroririo ni igoti hwaini na nicio maranjia nacio mahetwo ndagika 30 marikia ri tucoke he respondents no horo thire riu tutige igoti riinuke ithire kandike judgment tucoke mande nega ndaigua gweta kaundu nako karanukanirie ati na nigugite ni gukuria stray ballots ne kuga ati atugire stray ballot ni kuga atiriri ni wahe kura ithathatu ndoya kura ya MCA ndaikia kwe ballot ya president riu ndingitarwo magitara cia president ri ni a ballot ni vote yes no riu ri ndikuria bataire gukorwo koguo tariu gikuniko gia president agiko kiari for example kia White wewe oya wikie githanduku-ini kia mubunge iyo kura ndingitarwo ya president ni undu wa riri uria mareka ri ni ati tugitara ri hena ballot ke ithathatu tuhinguraga ino ya president tukamikia thi tugatara ciothe cie hau twarikia ri tukamioha tukandika results tugatuma tukajia kuhingura ya MP tukajia kuhingura ya governor uguo no uguo kamwira tukinyete haya MCA ri tucamanie na kura ya Ruto kwa MCA ri ni box tugucokia tumicokere ringi tutare ringi niguo tutume results tofauti tondu ni itarirwo na ciathie ri itaragwo ta kindu gigwitwo stray ballot ati ni urire tondu ingirie box ri tabataire gukorwo iho ni hega o turi hau ga stray ballot ri hena kiuria kingi ndaigire ndio kana ngihota gugitamuka discrepancies ati ugakora gituro-ini gia president kina kura nyingi ukira ringi kura ici ingi difference ino irehagwo niki ni ici ballot ici stray ballot kana niki kirarehe ici ndaigua inyo mawakiri mwena mitaurire ngurani hena election ithathatu irathie na mbere at the same time na igotire kiuga polling station ndio nio final kiria kirathie na mbere polling station koguo I expect andu makihura kura andu magana manari polling station iri mekuheo ballot ithathatu maikirie MCA maikirie MP maikirie president governor uguo ugitara ri o mundu no one kura iria kuona no toto ya kura iria citaritwo ri ifataire gukorwo iki same ciothe ciatukanio ati haithi hatiahoire kura andu magana mana na
kire kirakuonia ni andu 400 ni Kimskit na register gakuonia to register andu aigana 400 ugathie he results wataracia president re igoka 450 wataracia women rep re igoka 350 wataracia MP igoka 400 icio nicio mareta discrepancies mundu wa IBC agoka kageria kuga igiri nyingi cia iciretwo kiria ri ni stray ballot ukona haha hena 432 na haha hena na kwa governor kwina 428 no hena 4 nini stray ballots cia governor iria ciekorire ku box ine ya president iyo niyo explanation ya IBC na niyo irathumburaga igoti tondu ciroka kura ngiri 33 difference kwa iria cirehetwo cina discrepancies cia ngiri 33 kuri urenda kuga andu ya ngiri 33 kura ici ciathire ku tondu kiria moe ni ati gutire mundu umaga na ballot paper nja koguo no nginya ikore handu okoro haha hena stray bullet ithano ri wakinya kwa president kuria ciurite ri ni ugukora cia governor ithano Reke ngurie kiuria ni hakona karatuthi gitwa form 34A karia kandikagwo riu kura ici president arageire ici mundu muna arageire riu matirariana riu ikwandikwo ni mandika nginya kindu gitagwo ballot iria ciora kana kindu gitwa kura iria ciora ni mandika nginya stray ballot ici ikiandikwo ri makirikia haria ri ka form 34A kandikagwo o mundu ona ki rejected ballots ni cigana icio imakitwo uru no koro hena stray na stray ni andikagwo ni ohagwo na seal na seal kandikwo iyo seal number kandikwo ati ungitara ri ni ukuona haha ri hari na kura ithatu cia stray wathie kutara kwa MP ugakora imwe yari ya MP kwa MP ni twakorana na kura imwe ya president ni acinda change unginake noye ako eguka kuhura president ri oya ekira ya president ri amikia hamwe na ya governor na ya kiacikie ciothe hau no ni ukuona riria uratara cia president ri bado cigoka 400 na 5 stray ballots koguo na watara kuria kungiri kwa governor ni kuo gukwaga ki icio stray ballots ballot imwe kwa MCA imwe kwa MP imwe tondu ciothe cikirio ku he ballot ni ya president iyo ni kiu nikio kiuria kiria gotira uragia tondu gutire mundu uraumire na ki koguo at the end of the day hena 34A ya president hena 35A ya governor hena 36A 37A 38A na 39A cio there ungicitora ucigirire oguo ri ona hakoro hena stray ballot ni ukuhota kumiruta ni ukuhota kuonania ino ri A-1 no -1 iyo ri ino haha ta stray ballot yokire mwena uyu utire mundu uraumire na ki na ballot paper kuu thiini no horo tocio nega ndakorire tumia maikarite handu kigira tunyeni ngira re mundu riu ri ndaigua makibicana maina kiai tianga maina kiai arugamaga ngaki itono maraigua maundu macio igotine o mundu aratinda igotine maina kiai no na niki kiratuma akorwo kirifayo na mawakiri muno kuria thino igoti tugiru juge timaina kiai mararifa kuri mararifa to a case ya maina kiai case maina kiai ri ari activist on tiari active ni activist akoretwo akiruta wira ucio to uyu okio mtatara ruta no guo rutaga na ni atwarire case last time he case against IBC ri matari mareka kigera githurano uguo tureta pre-election dispute kora etwarite nginya Supreme Court uguo turari na case ya BBI igithie nginya Supreme Court niguo maina kiai kwire na kiria igoti riugire hari maina kiai case ni kuga ati chairperson wa IBC ndari na power ndari tiati athondeketwo akorwo niwe kuga hari IBC niwe gutara niwe kuga no acida without the involvement of all the other commissioners na twi handu very peculiar ati riria tureka petition ito ya presidential election
commissioners ana IEBC nĩ mareganĩte na kĩrĩa Chebukati augĩte. Rĩu igoti nĩ rĩtũmĩtwo na kĩũria kĩmwe na matindĩte makĩũria rĩu tũgwĩka atĩa no tũkũigua who do we believe tanyitĩrĩra hau ũguo tondero tũthiĩ break nyambe process tondũ nĩ commissioner na tirita rĩa mbere tondũ macokio ithenya rĩa arũcĩrĩrwo nĩ kombe hamwe na acio angĩ twacokereria rĩ thiĩ na mbere na nderetio twambe tũikĩrie hanini twacokereria na haki. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie ĩrĩ roadshow ya kĩũteti product promotion kana o ĩngĩ o yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya ya gũkinyanĩra ya umithio na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Usiurukita gukona tumio the new kiti no wako. Ndakwĩra ũguo mwaka mũgima rĩu gũkũ ũrĩ haga hatarĩ maũndũ katika ona hĩndĩ ĩrĩa wahutia njege na gũkũ thutha ũyũ no asa idia ko tamenya mũtumia waku mũtumia kora nĩkĩ mũraria na mũthee rĩu nĩkĩ mũthee thikĩrĩria niĩ twĩna mũtumia wa kaige tũkorwo tũnyitanĩire kĩama na higuo ĩngĩ tondũ mũtumia ũcio nĩahirwo twamũheire mbeca njega athire kĩgũra ma TV akĩgũra indo ciothe cia thitima ciacokire ikĩhĩa rĩu nĩkĩo niĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ handũ ha gũitangaga mbeca na indo irahĩa matigũre tĩri na tĩri ndũkũhĩa eni gũkũ kwa Mawega Company Limited twĩna broti mwena wa Eastern Bypass mita 500 kuma barabara ya bypass kũndũ kwega kũrakũra na njĩra nene na no wambĩrĩrie biacara itiganĩte ona kana wake go down. Broti ici nĩcio 50 by 100 na turakwenderia na thogora wa ciringi milioni 3 na no ũrĩhe deposit ya ciringi milioni 2 balance tũgakũhe kahinda ka mwaka ũmwe ũrĩkie kũrĩha mwaka ũcio mwaka mũgima wewe wekĩra kĩrĩa wekĩra nĩ ũguo aiko nĩ ũguo rĩ tũtigĩtwarwo na kũrĩa mbere yako nĩ tũthiĩ ofici kwa ũhoro makĩria twarĩria kũhĩtũkĩra 0791 289 958 kana 0791 290 830. Nokawe mũtumia waku nĩ mwega ate ndĩgatĩrĩrĩ Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Riu wena mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari o mũthenya kuma kwa Nova Promotions. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wĩkĩre 507090 o rĩngĩ 507090, account name wĩkĩre WTV, amount wĩkĩre ciringi 99 nawe wĩhotanĩra makiri ma mbeca. Thaka maita maingĩ ũrĩa wahota nĩguo ũingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria no tũragĩthiĩ na mbere kũthũrima marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ itũgũri mũthenya wa mũthĩ nĩguo gũkĩrĩ na rejoinder na tukiuma mũndũ gwĩtwo Maina Kiai case nĩyo tũrageria gũthathaũrĩrwo tumenye nĩkĩ yugĩte nĩgetha tũtige gũtukanĩrwo wakiri tũcokererie he kaũndũ gũtwĩra kĩgemainie na makomishona nĩ kaũndũ ndaigua kakĩrehe hit mũno makĩria kũrĩa thĩinĩ wa igoti itũgũri. Maina Kiai case yoragĩrĩria ũhoro wa power cia mũndũ gwĩtwo chairperson wa IEBC. Uririkane Chebukati niwe wa gazeti rĩta the National Returning Officer. Nĩguo gĩthurano gĩkĩke rĩ no nginya ũkorwo na returning officer ũrĩa ũgũthoma results. Na Chebukati eta national chairperson
na bado niwe national returning officer ri hagakorwo na kiuria kia wira wa commissioners aya ri ni uriku riu Maina Kiai atwarite akiuga utiri uria aria mathondekire constitution ari umwe wao macuraga ati ni makahe mundu umwe powers cia IBC ciothe na niguo chairperson akoretwo agika atia ukarigwo nginya CEO ni wa wira uriku okorwo chairperson niwe gwika indo ciothe riu nikio gitagwo Maina Kiai case no ririkane he Supreme Court ri ndiri guided ati no nginya ifuate kiria kiaugirwo Maina Kiai case no a persuasion no kumera ni maugite o na turona he case twetaga Jawal Singh iria yugaga ni wega igoti ringimenyerera uthii na mbere no ria riaugite tene niguo gukorwo na consistency na stability ukageria kumera ni mugite o na turona muthii na mbere na gwika atia kurugamirira o hau tondu niho hari hega niguo kuigwa ritwa Maina Kiai rigiuka muno waigara ni kuigwa ritwa Raila Odinga case 2017 Peter Munyas case hena tukesi ukuigua kou thiini na ni uria igoti riaugite tene icio cietagwo precedents tucietaga precedents kana jurisprudence aya riu ria keri ndarimeria guthe ni ngoinuka ndi mutongu muno ciugo cia kindu gigwitwo igoti reke tukita tutanauma he Chebukati ndaigua he andu mara kesi makauga ona Chebukati ruta mundu gwitwo Raila Odinga na tirita ria mbere ugite o gwiciria ni rita ria gatatu ragitwara Ciira na hinda riothe atwara kuri wiga mundu uria wikarire Giturwa gikiri tariu ri thaici ni Chebukati ndakinya ni kiro cia gwika uguo hihi kiwatho rito ndaigo magicoka watho-ini ndaigire ginya majaji makionania ta hatari na clear wega kuonania Chebukati angienda kweherio thiini wa Giturwa kiu neta immovable kaundu ke hi watho ugite atia oro igamenira Chebukati kiria kihori niguo tweke commissioner ufataire gukorwo na yo experience ya 10 years na mastery of your field no niguo tweke chairperson no ginya ukorwo wi mundu uqualified gutwika a judge of the high court niguo tweke a judge of the high court no ginya ukorwo wi wakiri for 15 years niguo tweke eligible to be a judge of the high court na Chebukati ri nowe watwarirwo through that scheme koguo nowe ukinyete ukinyete that level hari commission riu kiuria gigatwika tungiuga gicokerwo ri na mauge matigucokera na Chebukati ri no nginya tucagure chairperson ungi tondu hari commissioners aria matigitwo ri gutiri qualified gutwika a judge of the high court koguo in real sense IBC ndingi operate tariki chairman itari chairman tondu chairperson ri qualification ciake na commissioners ti the same ciake ni a bit higher than cia commissioners na ni undu ni a bit higher commissioners ayari gutiri kinyete kiwango kiu riu niho akorwo na thina no ririkane ti ati majio mothe 2017 igoti riauga gicokerwo mundu gwitwo Raila ni a boycottire na boycottire ni undu wake chairperson ni undu wa chairperson uyu anowe woka gucokera ri 2022 koguo haha hena consistency ka mundu gwitwo Raila na Chebukati ri ni ta matari maikatia maiguana kuma hau koguo no ikorwo na story ya ndaigukire ria inayo ino raigwa makiugaga twathiaga gwake Karen kane ndokire utuku ngatwacemanirie thaa 10 no cio tuko no horo tocio mau no makorwo me maundu mao oirikane ona Chebukati uyu turaririria tene muno ari member wa ODM ora ndiroya ati riu ndiroya no ari ODM ndiroya ati ni atuika wakiri kamwiro tuke commission nie ngithie kesi ri nguhe story ri ni kesi yakwa ya kesi itu ta independent candidates yari kindu raithi na ni ngwira andu haha tondu nie ndina korwo na chance ya guthie kuga hari igoti-ini reke njuge haha ati ndarorire pattern ya Chebukati ngiririkana ni mundu wakiri wa miaka 15 guthie na mbere na ngiona ti mukiru koguo indo iria cirekika ri ti ati ndoi ni ramenya kiria ri tukianjia mwaka 2021 ri ndie kuheire there are 5 steps cia election step ya mbere itagwo voter registration Chebukati mwenewe agitwira the National Bureau Service registration of persons eheanete ID million 29
register yake ya voters ina andũ aigana milioni 22 koguo kwĩna andũ milioni 7 kũu nja mena ID matoire kura matarĩ kura acio nĩ andũ aigana milioni 7 agĩcoka agĩtwĩra agĩũka tũrĩ o hau akiuga ena target ya ku register 6 million register milioni cigana ĩmwe na agĩkena mũno ngĩikara ngĩũria mũndũ no register andũ milioni ĩmwe wĩna target ya milioni 3 no kene no ngĩcoka ngĩikũrũka harĩa ngĩanjia kũrora nĩkĩ kĩratũma andũ matikoe kura ngĩkora hena mũndũ kura yake haha rĩ ĩgĩcathi na nĩ arenda kũrehe haha ona mwanake nĩ akinyithie mĩaka ya kuoya kura arenda moyanĩre gũkũ Nairobi ndakainũke gĩcathi wathiĩ harĩa ha IEBC wauga nĩ ũrenda gũcenjia kura ũrehe gũkũ magagwĩtia tenancy agreement atĩ ũmonie nĩ ũkoretwo ũikarĩte gũkũ mĩeri igana 6 nĩguo magũcenjerie kura makũrehere haha we ũkanoga we ũikara nyũmba ũrĩhaga na M-Pesa na mathirĩ na gũtikoragwo na receipt na gũtikoragwo na nĩ we na landlord mũthakanagĩre ũguo mũrathaka ũkũruta proof ko ndioneka rĩu waga gũ transfer ĩyo kura ndũkahũra mwanake waku rĩ ũrĩa ũbataire akũrore nĩguo oye kura rĩ na nĩ aramenya we ndũrahũra kura rĩ nĩ akoya ndangĩoya ĩyo nĩ ya mbere twarĩkia nĩ twaruta njandũ milioni 7 tũgĩthiĩ ha candidates 2013 rĩ candidates maruga president marĩ igana nĩ hakuhĩ 10 2017 maruga president igana 58 2017 anana 2022 rĩ tweka ballot na andũ igana tweka andũ ana no marĩ andũ rĩu 50 rĩu tweka ballot na andũ igana ana 2017 rĩ rĩrĩa Raila augire ndaracokera rĩ twĩkĩte voter turnout ya 79% auga ndaracokera rĩ arĩa mokire kũhũra kura rita rĩa kerĩ rĩ nĩ 39% koguo no tuge 40% yo yagire gũka nĩ ũndũ Raila ndarĩ hau ballot-inĩ 2017 ĩyo rĩ harĩ na independent candidates makĩoya 100,000 kura 100,000 me hamwe tuoka 2022 rĩ gũtiarĩ ona independent ona ũmwe na independent arĩa ma-apply-ĩte rĩ nĩ andũ 55 akĩmacuja ndatigirio ona ũmwe kũmatigia rĩ thaa ici rĩ kura ici 100,000 rĩ cienao no tuge nĩ ngayũkanu kũrĩ andũ rejected ballots kwĩ andũ magire gũthurana tũgĩka 2017 rĩ number 1 arĩ Uhuru number 2 Raila number 3 independent candidates 2022 rĩ number 1 Ruto number 2 Raila number 3 Wajakoya rejected ballots mbere ya Wajakoya nĩ ndĩrenda gũkuonia ha hena mũthako ndaigua kaũndũ kau rĩ ndakaiguĩte igoti-inĩ hena mũthako ũrathakwo ithe tũtiathaka hau koguo twaruta candidates to make sure tareke ngũrie kĩũria ũrenda kũnjĩra rĩu namba ĩno ithatũ nĩyo ĩgĩrĩ na independent ndanyita rĩu nĩ twakinya hau rĩ ũnjĩre rĩrĩ 34C ĩno ya igoti-inĩ rĩ voter turnout rĩ nĩ andũ milioni 14 koguo kũmaanisha kĩ andũ milioni 7 ĩngĩ matinoka matinaikia kura na marĩ nayo rĩu hena milioni 7 arĩa matarĩ nayo Chebukati nĩ athakire matioire hena milioni 7 matiokire acio nĩ andũ igana milioni 14 kũmaanisha kuonania atĩ kura ĩno tũrahũrire arĩa marahũrire kura na arĩa matanahũra kura nĩ 50-50 nĩ maiganaine tũtikũrĩria mũno tondũ ũhoro ũcio igoti rĩu ndanyita kĩci ĩrĩa mũratwara mbere ya mũndũ witũ Chebukati haya tũcoke rĩu he rĩrĩ Maina Kiai case ndĩraigua ĩkĩgwetwo ũhoro ĩgĩmainie na form 34A na ngaigua rĩu mũndũ witũ Chebukati atĩ tu abatiĩ kũhĩtũkia form 34A na twerethere ũhoro wa form 34A na ndaigua ũrĩa cirauma ciabatiĩ kuma kũrĩa ciũkĩte process ĩyo nginya cikinye thĩinĩ wa wabici ya Chebukati kũrĩa Bomas warĩkia kũhũra kura harĩa rĩ ciakinya 5
ndimutihura kura box-ini box iyo niyo yoyagwo kaigirwo metha-ini uguo ino niyo ya president makeheria indo ciothe makonania hatirĩ kĩndũ thĩ kamihingura rucini ri mekuoyete siri tunyamu tatutu makahinga ballot mugoka kurora kasiru iyo no iria mwandiki ina namba makahingura siri makagwithia kiria ku haha thi makajia kuoya emwe kiugaga ino yahurirwo kamiiga ino yahurirwo ciatikia iyo tumitaga sorting ciekwo sorting ri riu makajia gutara cioyo ni cigana 1 2 karika makandika cio ni cigana 1 2 oko hena dispute ikarika twarikia ri koya kakaratathi getagwo form 34A na nikafuku kena tugithi tukabon copy haha iguru ri makandika Ruto ageire cigana Raila cigana Wajakoya cigana Mwaura cigana rejected ici toto hivi Kimskit rauga twoire andu igana akuhura kura 400 ukarora kana 400 mayari ni mototo yake haha mwarikania he sawa ri kahe ma agent magasign marikia go sign ri ona Kimskit karia ugakoya ukamihura bica bica yo ri ni weratumwo ki kwi results transmission system RTS wanyita no dorio na ifuku ukaruta turatathi tutu tungi ukahe agents imwe ukaiga hau nja ya kirathi ya kuonania kiria mundu ageire ku eno egire original eno mwandikire original ri ukamwa ukamitwara he constituency returning officer yani form 34 eno ni ya polling station area ya andu 700 eno ya taru umeina kia ikesi ya ugaga haha elections na results final results ni ici haha polling station ati Chebukati dagi ukaruge asha guku kwari na ici kana acenjie uge haha yari na mathematical error asha ucio ti wira wake ucio urari wira wikite ku polling station na nikio kwina agents niguo andu azimio magoka makauga kwina kuria tutari na agents na mekaga muthako IBC irageria kuga mundu okoro ndari na agent thina ni wake na niguo raiguire mundu gwitwo Justice Mwiru akiuria atiriri okoro ndire na agent reke tuge by chance utiri na agent yo no mwe side ciothe thiti wira wa IBC ku make sure ati utiri kura yatarwo uru tondu niguo wira wanyu kogo dogi ukahaha witetere ati okoro mundu ndari na agent ni shauri yake uria gwathire ni gwathire riu hau niho twacokaga riu then ithe tutiarikia kumenya uria 34 irathi yakinya haria he constituency returning officer ri ta haha Itoro Sambu constituency ri twari 220 polling stations akoya kowe kurehero turatathi tuigana 220 agatutara kiroraga no ni saine no ni etumirwo bica-ini no yo eno ni aginyira akiena iratathi riake sheet yake iretwo 34B o polling station ri hau akaihuria haha enaki haha enaki haha enaki arikia ri agacitara ciothe atarari ena andu maretwo constituency chief agent nao magoka maga confirm turatathi turia agents aitu maheirwo kouri nituo tweke atia nitura coincide na ki nabaci haha magacitara ciothe magacoka mageka toto akauga toto yakwa ri niyo yandikitwo ha marikania ri makamisign mundu gwitwo constituency returning officer ri akoya 34B agamitangatha hau mbere ya andu guku ri Ruto ire cigana Raila ici Wajakoya ici Mwaura ici arikia ri kamioha nginya Bomas athie Bomas ri eguthie Bomas na 34B no thondekete na to 34A to original to 200 agakinya kuri agakora riu ri kwina National Tallying Center chief agents no na ori
nĩ makinyĩirio nĩkĩ nĩ report hena karĩa ũtũmire hena mbica ũtũmire schemes kit-inĩ hena 34A ũheire agents 34B no ri hena irio ũheire agents koguo mena ciothe rĩu we wakinya harĩa ta returning officer rĩ wĩra no kũrora kĩ 34A ici ciakwa rĩ nĩcio mwĩnacio nĩ icio itũmirwo ciĩ sawa mathabu maya makwa rĩ me sawa haya arĩkia rĩ ona Chebukati oya kambata harĩa boma cigũrũ kauga cia Roysambu nĩ ciakinya rĩu twena ici Raila ena ici na tũgatara ũguo constituency ciothe nginya ĩgakinya 290 nĩguo tũgakorwo na 34C rĩu 34C rĩ nĩ ciothe itarĩ nĩguo tũkauga no wacinda rĩu ũbuatĩte ũguo rĩ harĩa hena thĩna rĩ na harĩa wonete majaji makĩũria rĩ nĩ atĩ process ĩno nĩ yathiĩte na mbere nginya 263 ciatigara 27 Chebukati agĩũka kuga results rĩu kĩũria nĩ 27 ciaregire kwamba gũturanĩrwo agire gũciuga nĩkĩ okorwo nĩ anjĩtie kuma 1 agakinya nginya 263 27 cirĩ agire gũciuga nĩkĩ na ngiuga nĩ ateng'eragio acikĩre rĩ nĩguo raigua arĩ na ũrĩa akiuga ithe ndarĩ na nginya mũthenya ũngĩ arĩ na mũthenya ũngĩ ũmwe twatindire hau tũkĩona kwaya ona nĩ angĩatũmire CEO oke athome icio 27 nĩguo rĩrĩa aroka kuga final tally rĩ twĩna kĩ ciothe rĩu twĩna ciothe no rĩu atigire harĩa 263 gũtiga Kenyans mena ciũria na nĩguo nginya andũ Azimio mauga nĩ kĩairwo rĩ no twĩtĩkie tondũ kĩ ona ithuĩ tũtionire icio 27 ciathire atĩ nĩguo tũtigo preempt igoti nĩguo mugaga go preempt haya rĩu rĩrĩa tũranie atĩrĩrĩ hena kĩndũ kĩrĩa tũ technology nĩtũhuti ũhoro wa KIMS nĩ part of technology no ndĩraiguire nĩgĩ somane na akĩoka na maũndũ mangĩ ona itananyita wega andĩkwenda tũmaingĩre thĩinĩ tondũ ona tũtiĩnyita no rĩ no hatũhe process njega nĩkĩ ningĩ kĩahĩngĩcanaga gũkũ Bomas raiguanga ũhoro wa server ngani nyanya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ gũkũ thĩinĩ kũgia ndamwĩra kamũire ona marutĩte karatathi nĩ marahũra mbica magatũma mbica kwa RTS ĩyo nĩyo ĩna server hau nĩho server ĩrĩ na petitioners aingĩ marauga atĩ T polling station ifataire yume polling station harĩa KIMS kit ekauga T polling station ciothe ciahotire gũtũma mbica ĩyo okorwo no ũrikane 2017 harĩ na thĩna ũcio mũno anga kũngĩ gũtirĩ na 3G network anga kĩ ti othe mahotire gũtũma mbica ĩyo no IBC rauga nĩ yoire mbica ciothe na kwĩna kũrĩa nginya KIMS kit tarutaga wĩra no nĩ moire mena mbica ciothe akiuga harĩa nĩ marĩ na 100% 34A makauga petitioners makauga marora server tondũ server no nginya yuge kĩrĩa gĩkĩkĩte nĩ marona andũ angĩ maingagĩrĩra na mena access to server na mena access ya gũcenjia mbica ĩrĩa yatũmwo magekĩra ĩngĩ na hau nĩho thĩna ũraumĩire tondũ wahũra mbica ona wahũra na thimũ thaa ici rĩ yũkaga kĩndũ gĩtagwo JPEG ĩraigire mũiru akĩũria JPEG kana nĩ PDF ona wahũra mbica thaa ici ona ngũhũre mbica ĩgũsaveo ĩ JPEG tondũ nĩ mbica no ndĩmĩ convert into PDF for sharing purposes rĩu makauga indo iria ciakinyaga haha poto-inĩ rĩ nĩ PDF na hũrirwo mbica ĩkĩ ĩ JPEG kĩũria gĩgakorwo ĩracenjagia rĩgatuĩka PDF ĩgatiga gũtuĩka JPEG ĩgatuĩka PDF tondũ petitioner argue haha kũmĩrehe ĩtuĩke PDF rĩ ti aya mekaga nĩ andũ angĩ mekaga makamipost a PDF ana ndaigua magĩtwo foreigners acio Venezuela acio nĩo mekagĩra kĩ PDF na nĩ ma tondũ hatiarĩ na kĩ haya utiga kũrania ndiauga nĩ ma ndiauga kĩrĩa marauga makauga gwitũ rĩ nĩ ma tondũ ukĩhũra mbica nĩ JPEG no iria ipoto nĩ PDF kumaanisha kwĩna kĩ kwĩna handũ ĩcenjeirio rĩu makorio nĩ igoti monanie harĩa na ni one of the issues that are discussed okoro hena form 34A ĩrĩa nĩ tofauti na ĩrĩa
portal na nĩ tofauti kana nĩ tofauti na ĩrĩa agent enayo ane gaunda nyita riu tweterera igoti tuigue twira kana ne makana maheni no he muthuri turaragia na kiaranjira kihoto ni kioma kio nikio kiuria kinene muno kitana njokirie kiu ri tunyithania na kiuria giako kia mwisho na ihanya ri tatwire atiriri igoti ringi twetie Ciira uyu ni tuonire 2013 riateanirie Ciira 2017 rigiteaniria itua ria kira kana githurano na gicokerwa mwaka wa 2022 ri ni maundu maigana tungi turehoka igoti no ritue Rĩu andũ makiuga gũtarwo rĩngĩ angĩ makauga nĩ atĩa kũngĩ nĩguo igoti rĩtue itua rĩ no nginya rĩkorwo rĩgĩcokia ciũria icio metaga issues nĩ ciũria icokagio na kũringana na ũrĩa ĩracokia ciũria icio rĩ nĩguo menyaga kana nĩ gũgũcokerwo kana no gĩtarwo rĩngĩ kana gĩ sawa ũrĩa ũtangathĩtwo athiĩ na mbere na kuoya gĩtĩ haha ni rutete 9 issues 2017 na 2013 ri difference yari kindu kimwe ati 2013 igoti ni rĩaugire ni kwari na tu maundu tutathire wega no tu maundu tu tutathire wega ri tutiari enough tutiari enough guthukia ki results icio gucihana ri ni a reflection of the will of the people niguo andu mavotire ti ati ni rĩacenjirie no ti maheni IBC ni ekire to maundu toru no ti ona thaci ndigwire sport ni makiuga atiri kwina tumahitie to tutingikorwo perfect tatwire riu ri 2017 ri niho yacenjirie 2017 makiuga ri 2017 ongiririkana twaragiria indo cietagwo irregularities na illegalities makiuga riu igoti hena section ya Elections Act yugaga iyo yatumirwo 2013 yugaga ati tumahitia tunini tutingituma election nyima niguo ndero ni kuria guturarengo ni mwerekeri wakwa ri tanjira atiriri igoti ringitua atia na ihanya tuteko explain muno guciria ni tugwetha kiumia giukite tukorwo tukimenya uria guko kuhana na ihanya muno igoti ringitua igoti no riuge uria watangathirwo ndatangathirwo wega na hena mahitia tucokere in 60 days no riuge thina ndwari kiria-ini results ni ciahurirwo election ni yahurirwo wega tuthie hariki hari recount tucitare ciothe tuone kana yuge kuringana recount ya twikite na report cia server githurano kiari kiega na tuthie na mbere na gĩgĩthie na mbere 13 September mwapisha Ruto niguo kamwisho biũ ri turonire kuria kwa IBC ri gutirari na kindu gitagwo consensus mundu gutwo Chebukati ri ari na andu eri na aya maragiu atiri ithuĩ ni ithuĩ majority turi andu ana igoti ri na andu mugwanja guku niguo guthiaga ni kuri horo wa majority kau niguo guthiaga kwa Supreme Court ikoragwo i majority ongiririkana 2017 makinarify jaji eri Njoki Ndung'u na JB Ojwang ni mareganire na uguo yari 5-2 no igoti ni riugite muno na rigatu onya ithuĩ ta mawakiri kugeria kuringanisha IBC na igoti tondu ni indo igire tofauti na o marutaga wira tofauti koguo ndikwenda kuingirira hau muno nega muno makiria nakena muno na ni ndake ngatho cia mwanya kiumia giukite ri ngwiciria Jumatatu no tugiuke kamwe tukiguite uria igoti riguti gitua tukamenye maundu maigana ona ngwiciria o mundu ni aiga tuigue nawe niguo tugerie kumataurira niki kirathie na mbere ngatho cia mwanya muno makiria asante sana au no tukinyia ikereka ritu ria mbere ria ndereti tuko tukiingira thini wa ithaa ritu ria muthia tuko muthenya wa muthenya wa Friday tuko tugikungwira iheo twina muthuri witu Roniman niwe tuko tukiri nake kugo ndugathie haraya turacokeria muthuri witu Roniman nake tukiigwe na mariku magi gutwira ntwagithoma cia watho tugikundio cia kigoco na maundu megukora makiri mega muno makiria ni ngatho cia mwanya muthuri witu Karani no tuko tukiri nake tumenye ohoro wigamainie na igoti ni ngatho thank you